Ona thengia ya bara ya njohi njikirire mukana gwakiriria bara ino ni ikoretwo irituhiire maabitha thirikari ni kiria maugite ni irabu nyingi na athondeki a njohi ciamaigirira gukorwo makiheo marua. Munini wa County Commissioner Gatundi ya Mũhuro Stanley Kamande augite ona gutuika makoretwo marutite magurungunia kuhukia njohi thumu, uheani wa marua kuri athondeki na endia njohi irabu-ini ni ukoretwo kimauna moko, akihoya thirikari gwicurania muheanire wa marua maya. Second generation ni njohi ici cia tucuba ciendagio o kirabu kiega kihetwo marua, no ni njuru gukira changa tondu no gutukania matukanitie ithano kana methano na mai ona angi matiriha magoti. So hizo mimi kama ziko na license itakuwa gumu kumpeleka kotini, lakini akinyimwa license tutapambana na yeye. Kamande ugite arugia ingi njohi makoretwo magitukania mai na indo ingi thumu, agicaka ati ingi ao matikinyanire kimathomo kumithondeka, undu uria ni ugwati kuri anyui ayo. From neighboring countries kwa nyumba, ndani ya nyumba kama hapa Juja tumevamia nyumba nyingi sana ambazo wanafanyia hiyo biashara, wanachanganya na maji at a ratio of 40:60. No tondu matithomire chemistry na ringi no maraci nyone areure angikiria kiwango matiatoraga. Oho ni ahoete honge cia thirikari ta ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo KEBS kuingirira bara ino ya kuhukia njohi thumu, akiuga mari na itemi hari guthara ruriri rutanahuka, indi akauga matigutigithiria bara ino nginyagia ndagika ya mwisho. So hata hiyo tunaomba serikali at that level ya Kenya Bureau of Standards and anti-counterfeit na Kenya Revenue Authority wawanyime license from up there. Akiwapa license ikifika huko chini tutashindwa kushika na kupeleka koti sababu hapa na license. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu ni wa Muratha acakaetie ati unyui wa njohi thumu riu ni uregete mitheko, agitariria uria anake aingi matete hinya wa uciari o riri micii mingi ithiite na mbere na kuharaganio nio. Nuru barere munene munini wa muthamaki wa bururi nayo ri aroiga atiriri angikorwo ni cibu ugwagirirwo ni gwika eke atari mundu aretigira ati no kumuria tondu agreement ile nayo ni ati arauga ithui kana njohi ino he kimwe kiagirwo ni kuma Kiambu. Wa Muratha hinyiririe bara ya njohi irabatara unyitaniri wa anyiti itemi othe, agicaka ati irathondekwo na indo thumu, undu uria uharaganitie miturire ya ingi na kuongerera ngui micii-ini. Ni kuri andu iranina nginya mbegu cio ciari, ni kuri anake mataraciara ni undu wa nyamu iyo tondu nyamu icio cikiragwo thumu moru muno, no igwa irahuthirwo kumwe nginya ndawa cia mochari. Thirikari atuninira njohi anake amaranywa njohi, ndaguthaitha no mahote kuruta wira ona wa kurimia angi tumakoraga mitaro tukaigua ruo ruingi muno ta aciari. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Kimunyu, gicigo-ini kia umbunge gia Gatundi ya Mũhuro kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u.